Nĩ ngatho kwamũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ Matũĩ kaũntĩ namba 20 na ĩno nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi makorwo magĩtũtarĩria nĩ gũkoretwo na thigithigi gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na thirikari oro hamwe maũndũ-inĩ megiĩ kũgũra mũcere kana wendia wa mũcere, na arĩmi magakorwo magĩtũtarĩria matwĩre uge wao wĩgĩmainie na itanya na ikinya rĩrĩa thirikari ĩroire rĩa gũkorwo ĩgĩtia mũcere na kũrĩa maugĩte atĩ mũcere wao ũrĩ o mathito-inĩ na thirikari ndĩragũra. Twanjĩrĩrie na marĩtwa twĩre kũringana nawe gũkinyĩte kũ mũcere mũrĩ onaguo kana nĩ mũhotete kwendia na thirikari ĩrauga atĩa? Kwĩrĩrio haha marĩtwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo ithe wa Amo kana Duncan Karani Mwamugo. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũcere itũra rĩa Mbui Mwea. Na mathĩna matũra ma mũcere nĩ tũrakethire mũcere no ũrĩ o nyũmba. Tondu arĩa mokaga gũtũgũrĩra maratwĩra kũrĩa Mwea mathito-inĩ mũcere ũtĩrĩ ũrathiĩ, kwĩna mũcere ũrĩa ũkire kuma nja rĩu matiragũrĩrwo. Koguo tũkirĩtie ũguo tũtaramenya tũgwĩka atĩa, tondũ na mũcere nyũmba. Rĩrĩa thirikari ĩraugire nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtia mũcere na wanyu ndũrĩ ũragũrwo, ũhoro ũcio mũraiyũkia atĩa ta arĩmi? Tũrona nĩ mahĩtia manene mũno tondu agĩkorwo mũcere ũngĩ ũgũka na ũrĩa ũngĩ ũtĩrĩ ũrathiĩ, kuonania ona kĩmera gĩkĩ twarĩma rĩ tũgũkorwo tũkĩrĩma for nothing, tũtirĩ kĩndũ tũgũkorwo tũgĩka. No tũrekereirie mĩgũnda ng'ombe icio kũrĩa gũkũ tũgũkĩrĩma gwakĩ na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mamu nake atwĩre. Mamu twĩre marĩtwa, nĩ tuona we mũrĩmi wa mũcere biũ, ũtwĩre kũringana nawe thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩrehe mũcere gũkũ na inyuĩ mũtirĩ mũragũrĩrwo mũcere wanyu, ũhoro ũcio mũrawoya atĩa? Reke tuge tũmahinyĩrĩrĩku mũno gũkũ Mwea itũra rĩa Mbui, hingo ĩrĩa thirikari ĩrakorwo nĩ ĩrarehe mũcere thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kenya na ithuĩ nĩ tũrarĩma mũcere tũkarigagwo atĩrĩrĩ, mũcere ũcio tũrarĩma nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ũtina bainda gwitũ tondũ ũndũ wa mbere twĩna ciana i cukuru, thirikari no ĩratwĩra mbeca gũtirĩ cia ciana rĩngĩ kũrĩhĩrwo, gũtirĩ yani free education, tũgũcoka tũrute mbeca kũ? Ithuĩ nĩkuo tũkuoya mathĩgĩ rĩu. Nĩ ngatho mamu kwĩrĩrio twĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũngĩ na inyuĩ rĩngĩ wanyu nĩ mũgũre kana rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩenda atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Alice Njoki na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mũcere ũrĩa tũrarĩma oro nyũmba na thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩkũrete mũcere kuma nja. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũcere na nĩguo cash crop itũ tũgwĩka atĩa? Ta rĩu tũrĩmaga mũcere na mathĩna maingĩ mũno, na rĩu mũcere ũyũ nyũmba ona nĩ tũrarigwo tũkwambĩrĩria kũrĩma na ndũĩ tondũ mũcere ũcio nĩguo tũnyitaga tũkahota gũcoka mũgũnda. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ twĩcirie ithuĩ tondũ tũtina ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ta rĩu ithuĩ nĩ twarwarire nginya mbebo magũrũ nĩ kũthiaga kũu mũcere-inĩ, na arabu rĩu gwatuĩka mũcere oro nyũmba, mũcere ũcio nĩcio twendagia tũgathiĩ thibitarĩ kũgũra ndawa. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari kaĩ ĩragĩtwendera ndũĩ? Rĩu bau ithuĩ twakinya mĩgũnda itũ nĩkuo tũkũmĩthikania tũikie ng'ombe tondũ rĩu mũcere ũtirĩ na bainda kũrĩa tũrĩ. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ wa Mwea nake atũtarĩrie atwĩre mũcere no thirikari yugĩte nĩ ĩkũgũra, inyuĩ mũhoro ũcio mũraũiyũkia atĩa? Wa marĩtwa njĩtagwo Mwangi kuma Mwea. Itua rĩrĩ thirikari ĩratuire atĩ nĩ ĩkũgũra mũcere ũrĩa ũngĩ tuigĩte store, niĩ ndĩrona ta tũgũkorwo tũgĩteithĩka na thirikari tondũ mbere ya mambĩte kũreta mũcere ũcio marareta kuma kũ import, mangĩrambire gũtukuĩra mũcere ũrĩa tuigĩte nyũmba tondũ rĩu ona nĩ tũrarigwo tũgũcoka mũgũnda na ndũĩ tondũ mũcere ona ũguo twendagia tũkahota gũcoka mũgũnda, no rĩu tondũ mũcere ũtĩragĩthiĩ ũiyũrĩte kũrĩa ma store, ona ũrĩa watwarĩtwo kwa MRNGM nginya thaa ici andũ aingĩ ti marĩhe na nĩ mararigwo megũcoka mũgũnda na njĩra ĩrĩkũ tondũ mbeca nĩguo ciagĩte, na nĩ ũrona bũrũri ũrĩa ũikarĩte gũtirĩ indo na mũcere ũcio no ũtũmaga tũcoke mũgũnda tũkanyita okorwo nĩ ikũnia rĩmwe ũkanyita ũgathiĩ ũkendia ũkarĩma ũkagũra bataraitha, no rĩu mũcere ũtirathiĩ na nĩ kũratuĩka kwĩna mũcere ũngĩ ũgũka kuma nja wa bũrũri. Ngatho mwĩroreri wakwa ngĩrora thutha wakwa nĩ hĩndĩ arĩmi marakorwo makĩrĩma thaa ici na marathiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo, magĩthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere, na kũrĩa maugĩte atĩ thirikari ĩgĩkorwo ĩtakuonania kĩo kana kũmanyita mbaru, nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuona ruo, kuona atĩ marekĩra kĩo kĩingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno, no marigĩrĩrio magacoka makaigua atĩ mũcere wao ndũrĩ ũragũrwo, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa narua. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.